ya bururi kuria muthenya wa umuthi turakurehera umemerekia wa mwanya umemerekia wa imwe kwa imwe tukirora kuria ithurano nini iratafanio guku bururi-ini miena itiganite ihinda-ini riri ni ithaa ria kurehera mohoro maria marathie na mbere kuhanika ni njitao Kate Muthoni na tukwanjiriria na kumurika kuria mwena wa Mbeere North kana Mbeere ya rugongo kuria mwandiki witu wa mohoro Mwangi wa Maina akoretwo ahurite kambe kiumia giki giothe niguo agikorwo agitutariria mihango iyo irathie na mbere ya kuhaririria o hamwe na muthenya wa umuthi ya ithurano cia mubunge waku Mwangi agikorwo no ranyitana njira igwete tutaririo ria mihango ino ya ithurano irathie na mbere kuma ceceni itiganite hingurwo mathaa ma kiroko na makiria kuona ati ku ni twagikorwo tukigwa ni gukumirite nditimurano nini tutaririe niki gikorirwo gigithie na mbere. Gatho cia mwanya Kate Muthoni ndirakwamukira na njira igwete na ndagika ino ndi giceceni-ini kia wikia wa kura gia Siakago Social Hall kana horo ya muingi na guku ni wodi-ini ya Nthawa na kuria mathaa-ini ma thaa ithano tunire nditimurano ikiyumiria gatagati wa mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi na maabitha matiganite hamwe na abunge na MCAs kuma kiama kia UDA magikararania iguru ria MCA wa Shiga kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri guka guku giceceni-ini giki atari na marua na ekirite marangi ma kiama kia UDA ni nditimurano ithire ndagika cigano na yamba kurugamia mihango ya wikia wa kura no ni cokire kuhorerio ni maabitha a borithi hamwe na commission omwe wa IEBC wetagwo Professor Francis Aduol uria ukoretwo ukirugamirira mihango ya githurano guku Mbeere ya rugongo na thutha ucio Kate thutha wa nditimurano yo ni tuohire thabari twathie giceceni-ini kingi kia wikia wa kura gitagwo Gitimburi na kuria ni wodi-ini ya Nthawa kuria uria urari mubunge wa guku Mbeere ya rugongo Joyfrey Kiringaruku ageire na mweke wake wa gwikia kura na gwikiria muhuraniri uria akoretwo agikira campaign guku na nitugeire na ihinda ria kuria Joyfrey Kiringaruku hi ni maundu mariku maria aratanya ati mundu uria ukumurigithatha ni egukorwo agikinyaniria na ni atariria maundu matiganite aria maundu ma barabara aria maundu ma thitima aria maundu ma githomo auga ati kingikorwo gigikeno giake kuona ati mundu uria ugucagurwo gatagati wa andu aya kenda ni ekuhota gutwarithia gicigo kia ubunge kia Mbeere na mbere na ni atwiriire ati we ndari na thina na mundu o wothe na thengia ya uria muimirira mekuma ni ekuhota kurutithania wira na mundu o wothe. Kate Muthoni ni tuonire muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia DP Newton Karish agiikiria kura yake gukuria mwena wa Karabari na tuona muhuraniri na giturwa na kiama gia CCK kiria kia Moses Kuria Duncan Ireribwe nake agiikia kura yake na koguo maundu ni marathie wega mihango no iraterevwo wega na tugicoka guku giceceni-ini giki gia Siakago Social Hall ndiramenyithio ni maabitha a IEBC ati andu aria kana aikia a kura aria mareketie gwikia kura ndagika ino ni gicunji kia 43 kuga ati na tukuritwo giceceni-ini giki kena aikia a kura 1698 koguo ni ta kuga akorwo ni aikia a kura gicunji kia 43 aria tu maikitie kura ni kuga acio ni ta andu 730 na koguo aikari a Mbeere ya rugongo haria hothe mari ni marorio mathie na mbere na kwiyumiria niguo gutigirira mihango ya githurano ni irathie uria kwagiriire na ihinda riri Kate haria ndugamite ndirona o muyuthi umwe niwe ni hindi akinya ni hindi ritwa riake riracekwo haria macini-ini ya Kiemskit niguo aheo mweke wa gwikia kura na nituonete andu ethĩ ni mareyumiria thu ni maregucia hanini no ndio tukwaraniria no ni maroria ayuthi aria me miciini metekire kumira niguo manyite itemi hemo yuthi twariria nake ugwitagwo Kagendo na Kagendo ni oririe ayuthi aguku Mbeere ya rugongo matiga kuga kuri na wathani moru bururi-ini ende mari na kura na ciemicie Kagendo akoria ayuthi wenzake metekire kumira niguo manyite itemi gwicagurira mubunge uria marenda atuike kana atwarithie gicigo kiao kia ubunge na mbere na Kate Muthoni hinda-ini riri ndina mwandiki kana muruna witu wa mohoro kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni okirio nake kunyitirira mwaro bwana Bon Facebook karibu muno muthi ni ndakunyita ogeni guku Mbeere ya rugongo na ni ndiramenyo nayo ni uthiete ceceni-ini itiganite cia wikia wa kura hiu no utwire ni kuthiete na niki wiyoneire na uria mihango ino iratwarithio na mbere Boni. Ngatho mundu na kwa Maina kuringana uria twathie muthenya wa umuthi ni twathie matura ma muconoke toka tuikurukite guo nginya guku mwena wa Siakago na uria tuona ni na bane ya andu matikoretwo makiyumiria tondu rona mundu aroka agaikia kura thutha ndagika 2 kana ndagika 1 akorwo arikiirio ni kuonania na bane ya andu matire maretekera kumira
na tole kuma na gethagathago muthenya mathaine ma kiroko gukinyeria riu maundu ni macokete magastabilize kana magathie nomo riu kiria tuko tugika kana kwirorera makiria ni uria huria kura kana ikia kura magukorwo magithie na mbere. Hi Boni wa Thuku no utaririe mwiroreri wa Inooro TV kura ciarikia guikio gitiri ho thaa 11 ni mihang'o iriku ikurumirira kuria giceceni-ini kinene gia gutarira kura thukuru-ini wa airetu wa Siakago. Kura ciarikia guikio na POs mahinge station ciothe kura kwambiriria gutarwo imwe kwa imwe kuma hau ni niguo magukorwo makiihuria form ya kura yarikia gutangathwo ahuraniri othe igekirwo ikahingurwo yothe uguo ikonanio kwi muingi maga confirm kana kura yo ni horo wa ma macoka riu marikia niguo magwikira form-ini iria maihurie na marikia gwikira kirore thutha wa gwikira kirore riu niguo gucoka riu ihurwo mbica igatumwo kwa ABC kuringana uria mitaratara yao makoretwo makiiga koguo ni kuonania ati marikia uguo kura ciothe na getha riu agents ciothe makoma magikira kirore nigetha kuga ati ni metikirania na maumirira maria. Boni ndiramenyithio form iyo ni form 35 kwina 35A 35B na 35C na area 35C ndiraigua niyo ikanirira muhotani na nengerwo certificate. Hi no utaririe mwiroreri wa Inooro TV cigie form 35 ino A B na C iraruta wira uriku mihang'o-ini ino ya githurano. Form cia mbere ciothe igũkorwo cia kuonania maumirira kuma giceceni-ini kienyewe tondu ungiririkana nginya kuringana uria watho wa Supreme Court waugire kana itua ria Supreme Court maumirira ma polling station nimo mwisho koguo ri form ĩrĩa yarĩkia gwĩkĩrwo nigetha riu macoke mathi form-inĩ ya kerĩ form ya gatatũ riu nĩ gũcoka ĩtũmwo kũrĩa Siakago yarĩkia gũtũmwo riu nĩguo ĩkorwo riu nĩyo mũico maumĩrĩra-inĩ mothe riu marĩa makorwo magĩtangathwo ĩyo riu nĩyo ĩkorwo ĩgĩtiriha maũndũ mothe. Nĩ ngatho Mũruna Boni wa Thuku kuma kũrĩa kaunti itũ ya Kirinyaga marigainie na kaunti ĩno ya Embu na nĩokĩte onake kũnyitirĩra mwaro gũtigĩrĩra atĩ eroreri a Inooro TV harĩa hothe marĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũmemerekia ũyũ Kate Muthoni. Koguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio gũtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe arĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ndanatigĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ mbere ya rũgongo. Kate Muthoni njĩtĩkĩria tũhanyũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok kuria kuri na githurano kinini kia MCA ward-inĩ ya Narok Town tunyitanire na mwandĩki witũ wa mohoro Stan